online ni ukoraga andu mithembe tiganite you know aingĩ ni hena andu mararumana cio nĩo makoragwo marĩ aingĩ hena andu ta rĩu mahĩmbĩirie ta rĩu ũkora mũtambo na ngwenda tũria ũrĩa mbeũ njĩthĩ ingĩhũthĩra digital platform ĩgwĩteithĩrĩria kaũndũ-inĩ karĩa mareka tondũ ta rĩu hĩndĩ tũkaria ũhoro wa caption nyitoria ũhoro wa biashara to nginya ũhũthĩre wanjĩrĩrie na mbeca nyingĩ wĩna bundles oe thimũ yaku hũre bica tũnini rĩ nĩ ũkũhota kwendia kĩrĩa gĩothe ũrendia koguo bata wa kũhũthĩra digital no ya kĩrĩu ũrĩa kwagĩrĩire thaa ici rĩ ĩgũteithia mũndũ ate kuma level ĩno nginya ĩngĩ ta rĩu niĩ nĩ ndĩrona niĩ sometimes I use the social media nĩ ndĩrona andũ manjĩtie nginya gwĩka ũrĩmi na in a digital way mũndũ nĩ ararĩma ng'ombe agapost TikTok tondũ reke ngwĩre customer matirĩ hau hanyu tu customer megũkũ nja na ũngĩfocus gũkinyĩra o andũ arĩa atĩ wandĩke gĩbaũ hau nja ng'ombe za kuuzwa andũ acio nao marakĩrĩithia arĩa magũthiĩ mena ng'ombe ona acio mũriganĩtie nao marakĩrĩithia koguo nĩ wega social media is very powerful and the digital world is very wide and very rich na twina opportunity nyingĩ mũno koguo as young people ta rĩu nĩ ngenagio mũno nĩ rĩngĩ wakora ayuthi mokĩte rĩngĩ mũndũ agoka wabici akanjĩra niĩ nĩ njĩkaga digital marketing mũndũ aga present kaũndũ kau mũndũ aranĩte ga skill kau agagũ presentera ũkaigua biũ mũndũ ũyũ ndũngĩmuma wĩra tondũ mũndũ ũyũ nĩ arakuonia ũrĩa arĩhotaga gũfetch andũ milioni 2 andũ milioni 3 agakũrehera andũ 100,000 andũ 100,000 andũ 200 agakũrehera biacara-inĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ twina chances nyingĩ mũno to nginya tũhũthĩre social media no na gũ criticize andũ kũruma andũ we can use it in a better way na as young people tondũ nĩ ithuĩ twina challenge yo mũno mwena ya gũkorwo nĩ tũrahũthĩra social media but nĩ kũrĩ andũ aingĩ aitũ tũramĩhũthĩra ũru nĩguo kũrĩ andũ aingĩ aitũ tũramĩhũthĩra mũno kuma na ũru andũ makarũgũkĩrĩra influencers gũkĩrĩra hũthĩra social media yaku hĩndĩ ĩyo ũrandĩka comment yo hũthĩra kwĩyaka kana na ko no gũthoma kaũndũ kana kothi tondũ hatirĩ ũndũ mwega ta gũkorwo atĩ ũkĩmenya mĩeke ĩrĩa ĩho no ũmĩhũthĩre tondũ rĩu andũ aingĩ mahũthĩraga mĩeke ĩyo ũru you have a chance no mweke ũcio ũkahũthĩra ũru koguo it is good for us as the young people to realize the chance we have na ihinda rĩrĩa twĩnarĩo ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa kwamba ku-explore na kũgeria maũndũ maingĩ atĩ ona ũngĩ-make mistake you'll be able to recover but ũngĩanjia rĩu kũ-make atĩ ndagĩka ĩno nĩguo ũra-waste your time atĩ wanjia at 40 or at 50 kĩrĩa ũgeka when you make mistake icio no ciage gũkũgũithia no ci-affect nginya health yaku ndatheka tondũ ndonire atĩ kũrĩa gĩcagi mũndũ ahingũrĩra andũ Facebook no mũndũ ciringi ĩyo bado nĩ njĩra ya gũthũkũma akamacreatĩra account ĩyo nĩ njĩra ya gũthũkũma koguo angĩkorwo he mũndũ hau mwathani ateithĩtie kũhingũragĩra andũ Facebook no sawa nĩ amahingũrĩra na ciringi 100 mũndũ ũcio no mũũgĩ no rĩu nĩ ekwenda acarie bado kaũndũ kangĩ andũ nĩ mekũmenya nĩmekũmenya na etori nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa gwetha advice but bata wa ũtanaikĩria rĩ bata wa mentorship gũkorwo na mũndũ ũrathiĩ nawe ikinya gwa ikinya tondũ mũtũrĩre ũyũ ona ũhana ũrĩa ũtariĩ gũtirĩ mũndũ ũtabataraga mũndũ wa gũthiĩ nake nĩguo rĩu kĩndũ kĩmwe ũngĩkora mũndũ akĩigua keiganĩtie mũndũ ũcio njĩra-inĩ yake ya kũgwa tondũ ona hatirĩ mũndũ ona niĩ mwenyewe nĩ ndĩ handũ thiaga he mũndũ njĩraga this is wrong this is right no gathikĩrĩria na gathikĩrĩria ona ndĩ director wa Home Trust Group Limited he mũndũ njĩraga this is wrong this is right he mũndũ njĩraga ona ingĩona kamũgũnda kega atĩ athiĩ nyambe ndĩmũri anjĩre mũgũnda ũcio ũraigua akanjĩra tigana naguo na ingĩũgũra mũgũnda ũcio wahota gũthiĩ ũrehe kĩ mathĩna tondũ nĩ wega gũkorwo na mũndũ ũthiaga ũkamũria ciũria na hau nĩho hotaga gũteithĩka mũtũrĩre-inĩ tondũ ndũngĩmenya maũndũ mothe ningĩ ndũngĩkorwo wĩ know it all koguo nĩ wega gũkorwo there's a need of gũkorwo na mũndũ ũngĩgũteithagia there's a need ya gũkorwo na mũndũ ũngĩũragia kĩũria mũndũ genuine tondũ nĩ gũkĩrĩ ningĩ andũ matakĩrĩ mũndũ genuinely will help you mũndũ genuinely arenda success yaku koguo it is good to consult ndũkae gwĩciria nĩwe maũndũ mothe nĩ wega gũ consult na kũria ciũria nĩguo yes
Haya, twakia bao wikire ucio ni mundu gwitwo Mr. Mburu. Twagithii na mbere gukorwo tukiria uhoro wa mieke ya wonjoria hari mbeu njithi. Na mieke no ni ukaga na uigiririki munene muno tondu to ko identify mweke aca ni hari maundu mekagwo ni kuri kurumiriria ni kuri gwetha motaro na kundu gutiganite nigetha tutigire ati biashara yo ni yakigacira. Na oho ririkana ni tugucokereria na gucokereria gukunegeria ciringi 300 ngeria munyaka waku 570 31 account ni mikira kiugo jaza na wikire ciringi 99. Tukiuma break tugukorwo tukunegeria 300,000 Kenyan shillings kuri muhotani. No kwa hinda riri twambe tukunde tumai tugire nditi turacokirie thutha kahinda gatakiri kuraihu ndukae guthie haraya. Orerorera Kameme TV. Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kumemwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. I can't say I sing for a living. I influence for a living. I don't take anything less. I thought we are coming to change this situation. Drama unfolding. You are an actress, so keep quiet. You are just a groupie. Keep quiet. Kaput. You don't have to dress in a certain way that is not appropriate. Allah. Oh, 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 sister, go sister, oh, oh. Did you know that 17 women die every day in Kenya during a childbirth? We lose about 39,000 newborns due to preventable conditions. Toto Care Box is an organization that's extremely passionate about reducing maternal and newborn deaths using a simple box, a simple public health initiative that is a box and life-saving education. Today we are at St. John's Hospital here in Githurai. We are here in conjunction with Toto Care Box. I really feel very honored by Lotto. I never even thought anybody could think about us, you know, the way you have done. Lucy, we just want to tell you from Lotto that you're one of our first Shuja. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Hihi wena kiuria kana woni wigie umemerekia wa Kameme TV? Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Twicokereria guku ni gwa Kameme TV tugithi na mbere gukorwo tugikinyitanira nawe rucini rwa muthi tugikiria maundu matiganite makigie biashara na muno makiria mieke iria iho hari mbeu njithi na muno makiria bata wa gukorwo mundu agikirumiriria undu umwe. Ahire tukwaragia na Mr. Mburu ndariri kana tukiaria horo wa social media kwina mwiretu ni approach yake njira ena wira wa kuranira andu errands. Ino tari ufatara uthie
nduri handu guthie handu wina wabici ni unyitanite uguo ni arakwira nie guthie thoko ndumahana njikirona no gagikorwo ugikatia ukamuriha agwikira maundu mau mothe agakurehera kuguo mieke ikuo andu ni metume na gutire wira muhuthu by the way bata ni uikare ugitumaga na ririkana ona tugithianga na mbere wina mweke wa kwihotanira ciringi 300 hare thiini wa M-Pesa paybill ni 5703131 account ni kwandika kiugo jaza na gwikira ciringi ciaku 99 mwihotani witu wa gatatu etagwo Bilha Muriithi ni wehotanire na ni wega ndikimunengeria shekeri cio nake akorwo akiri muhotani. Bilha we mwega? Ndi mwega. We mwena uriku? Ndiri haha Juja kuhana atia? Uko ni kwega biu. Ni gukoretwo gukiura? No kuuritio Sunday. Okay. Ni irathimo. Niki wikaga kuu? Ngoragwo ndi fundi wa nguo. Aha. Kumatumira. Magemena. Ona repair ni njikaga. Ona repair? Ni undu mwega. No gakigeria munyaka kure mwena wa Jaza? Ndakorwo hindi ndaikia. Niguo. No wehotania ciringi 300 Bilha. Thank you. Karibu sana. Thank you muno. No kigena muthenya mwega. Undu umwe. Aya thie na mbere na kumatumira. Aya asante. Ucio ni mundu gwitwo Bilha agikihotania ciake 300. We ni ugeretie munyaka waku hota gukorwo ona no gukorwo wi muhotani bitu wa kana twagithii na mbere thiini wa tabarira itu twari horo wa mieke ikiriho na gwenda twari horo wa guikara mundu agicenjagiro ni ugwetete kaundu kau tondu gwiciria he kaundu karia taru ungikira taru wekirite effort hari undu cio wekite miake umarutite biashara undu cio ugacoka kagakuruta wira ni undu omwe kana ungi ni uge wa imagine kwanjia kaundu kangi kuguo beaudi hini tuikaraga kana mundu naturally akarumia undu umwe akona tatari undu ungi angianjiriria gwiciria ni nature ya andu ni nature ya mundu sometimes ni urumagia kaundu kamwe na kaundu kau ura killing na koguo ri gakorwo kaundu kau it is the wrong thing na ni kuri maundu mundu anyitaga na nimo mamuohaga na ndumenyaga koguo ni wega gukorwo wi mundu ndukahe guikara in the comfort zone tariu no realize ringi muturire waku tariu realize ringi muturire uraikara muturire thaa ciothe muturire uraikara kaundu karia urona thaa ciothe we always we mathire-ini ndusivaga nduhotaga ni wega kwambia gwiciria uri ungihota kwanjia gucenjia muturire ucio waku na number 1 umenye kana ku adjust uri uraikara kana ku adjust your finances mihũthĩrĩre yaku kana ni gucenjia wira uri urutaga tondu ni kuri andu me comfort zone ine but comfort yo methe-ini wayo ti comfort per se ni comfort ina kigio ni comfort we itara uraigwa ni kwihenia mundu arehenia so no nyende kwira mundu ni wega gutiki kinya ria risk tondu andu aria mariskaga nio masucceed muturire-ini the difference between those who made it and those who did not make it is the step they took andu aria makinya maria mamekire no makorwo me manini nginya no ukorwo gikinya nginya andu magagutharau magakwira riu weri kwanyua no ana but we ta focus na ku make it ta focus na gukinya makinya macio manini umothe kinya rimwe rucio kinya meri rucio matatu tiga ukinya mothe hamwe ni ukugwa ona mwana akianjia gutembea ri ajagia umothe akarugama agacoka akagwa rucio akarugama hanini agacoka ekatia agakinya makinya meri akagwa riu okahora nginya maono cio gatuika stable koguo even in business kana thiini wa kwanjiriria kaundu tiga komaka anjiriria onoko kwanjia na ikinya rimwe anjiriria onoko kaundu kau gekwanjia gagakuhe cukari tu amba ukarute rucio ni gagakugurira ngari yo iriragiria yes na ngora twari horo wa riri ugi wa kuramata mbeca tondu mieke ehota gukorwo iho mundu identify mweke one way or another struggle hote gwetha capital wanjiririe wira na ithuothe twethaga tondu nhoge he mundu wetha biashara imuhe losses ithuothe ni twethe mbeca nigetha ituhe tondu mbeca tio goal ni ituhe maisha mega
nĩ harĩ na bata wa gũkorwo andũ makĩ-invest na gũkorwo makĩmenya kũramata mbia kana mĩhũthĩrĩre ya mbeca mũno mbeũ njĩthĩ. Thengiũ mũno. Reke ngwĩre mistake nene mũno andũ maramake na to mbeũ njĩthĩ peke yake nginya aruti a biacara nĩ gũkorwo mena kĩndũ gĩtagwo finance mismanagement. Mismanagement of finances in a business and in your personal life. Nĩguo. Ugakorwo ndũĩ kũmanage mbeca. Na ciringi reke ngwĩre, ciringi nĩ ĩrĩ ũrĩa yenda kũrorwo. Kũigwo. Balancing. Na nĩkĩo ũkoraga kambuni, taru kambuni teno yanyu, ĩna department ng'ima ya finance. Department ĩyo ndũngĩmĩigi no. Ndũkae gwĩciria atĩ tondũ wanjia gabiacara gaku okorwo nĩ gatuka, atĩ rĩu department ya finance no amĩigi no. You need it onokorwo nĩwe ũrĩĩkagĩra, yes, but tamĩtue department kando. Wethe ũgĩ ũcio. Tondũ andũ marutaga biacara, no biacara ĩyo rĩ maikaraga mũtũrĩre ũcio, maikaraga na yani they live ngucia mũtũrĩre wao na biacara ĩyo rĩ hatirĩ handũ hatirĩ na raini, it is the same. Rĩu koguo enda gũthiĩ gũkenia arata agucagia capital bado. O harĩa. Na ndaramenya nĩ capital aragucia. Rĩu biacara yake ageka atĩa ĩkagwa. Tondũ mũndũ ũcio kĩrĩa kĩrĩ nĩ aregire gũthondeka boundary, nĩ aregire gũthondeka makinya na kĩra gũthondeka boundary cia kũgiria. Akorwo nĩ biacara yakwa ndiruta mbeca ici ĩrendeha ciringi igana o mũthenya, ĩrendeha 300 o mũthenya, ĩrendeha 500 o mũthenya kũringana na ũhoti wayo. Na akahota kũiga ciringi 200, ikahota kwĩgũrĩra share ta iria cirendio nĩ Home Trust, ikahota maũndũ ta macio, ikahota gwĩka maũndũ mayo. No ingĩkorwo atĩ ndetwo handũ ngĩenda gũkenia arata, nĩho ragucia, ndĩrĩthiaga akaunti-inĩ ya biacara ngera no sisi ũkainde mũgũrĩre, ũkainde mũtware handũ cerehe, ngamũtwara harĩa Kilimani mũgagĩkena, no rũciũ nani biacara yako ĩgakorwo harĩa kĩanda. Koguo biacara kũmanage mbeca nĩ ũgĩ, na to nginya ũgĩ ũcio ũkorwo ũgĩrĩte mabuku-inĩ, nĩ ũgĩ no nginya nayo ũgĩe naguo. No nginya ũgĩe na ũgĩ ũcio, to tũngikiuga ningĩ ũgĩre mabuku-inĩ nĩ kũrĩ mũndũ tathomete maũndũ megiĩ financial management, but mũndũ ũcio no arĩ ona biacara. Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩega na biacara ũrĩa ĩrathiĩ kĩnenehaga nĩ yendaga ũthiĩ ũgĩcaragia muscles, ũthiĩ ũgĩcaragia andũ a kũmenyitĩrĩra. Angĩkorwo ndũrĩ na ũgĩ wa kũmanage biacara ya kũmanage mbeca rĩ, ndũngĩhota maũndũ mothe. Etha mũndũ mwandĩke akũmanagagĩre mbeca icio. Na kaingĩ nyonaga ona atariu amekaga mathabu rĩ mokaga o mweri, ti mũndũ permanent, no outsource o ũrĩa biacara yaku yathiĩ gĩkũraga o kahora nginya ũkinye level atĩ no ũhote gwĩka atĩa kũ-house mũndũ. Koguo ndũkae kũignore tũmaũndũ tũtũ tũnini tũhana karĩ tũmaũndũ we tũnini, tondũ we atĩ nĩ 100 ndingĩremwo nĩ kũmanage 100 nĩ kũrĩ andũ cihanagia cigorokagia kidogo, nĩ kũrĩ andũ cirondaga. Rĩu koguo nĩ wega gũkorwo you take caution even as you use business money, even how you operate the business. Tigĩrĩra atĩ wĩ mũndũ ũratũmĩrĩra makinya marĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra ũkĩrani biacara yaku, na mũno mwena wa mbeca, tondũ mbeca hau nĩcio cigũithagia biacara. Mbeca nĩcio cigũithagia biacara. Ona kĩhiko to biacara ika na maũndũ mangĩ maingĩ. Koguo mbeca nĩ kĩndũ kĩmwe wagĩrĩirwo nĩ gũ-value every coin, nginya ciringi 10, nginya ciringi 100, nginya 50. Ndũkae kũtharau mbeca. No nĩ kũrĩ andũ anyita 100 50 atinda acikanagia na kũu ngari-inĩ. Value every coin, tondũ ciringi 50 ĩtarĩ ho ngiri ndĩngĩigana 50 hatarĩ 50 nĩ 950. Koguo nĩgetha ngiri ĩtwo ngiri no nginya ĩkorwo na 50 igũrũ. Kaingĩ nĩ tuonaga ũthuthuria ũgĩkwo ũkoiga atĩ startups nyingĩ kana kambuni ciranjĩrĩria gwĩthegea nĩ ciremagwo hihi nĩ gwĩtiria ĩtirĩ after mĩaka 5 ũguo, bani kuma yanjĩrĩrio kahora ngĩka hena maũndũ maingĩ mũno makoragwo mamĩhũraga. Ndiĩ kana ũcio ũndũ experience ĩte. I have been in that. Ndĩrĩgua nĩ ngoretwo biacara-inĩ for a very long time. I have experienced all those. Na reke ngwĩre kũrũgamia biacara mwaka wa mbere, mwaka wa kerĩ, wa gatatũ, na mũno biacara ta ici cia mĩgũnda. Kũrũgamia biacara ĩyo nĩ kuga number 1, we wĩ mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩki. We mwene wĩna ũigĩrĩrĩki. Number 2, kĩndũ kĩa kerĩ no ũhotete kũmanage nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca. Nĩ ũhotete kũmanage mbeca. Rĩu ndũrarũa na mbeca. Mũno wĩkũgũtha mwaka wa gatatũ
oya we ni uthire we kuhititha thadia we umeenda no riu ri nikuri andu mathiaga uguothe agacoka ninja ka make mistake hari iguru hari riu biashara tondu riu ri biashara ni ri curve yayo curve ni kuringana na uria biashara ni kuri biashara cithiaga rĩngĩ kanjĩrĩria kaũndũ weke ho igacoka igathiĩ na nĩ kũrĩ ingĩ cithiaga rĩu cigapikĩra mwaka wa gatatũ ũguo rĩu ikanjia biashara ikanjia gũprosper andũ makanjia rĩu kũmĩona mũndũ wothe akamĩmenya rĩu ihinda rĩu narĩo ũngĩ make mistake bado nĩ wacoka harĩa kĩambĩrĩria financial management na bado management of your business in a wise way ni kaũndũ kamwe hena kaũgĩ gabataraga na kaũgĩ kau rĩ ũngĩkorwo we ũtarĩ nako rĩ you outsource it ti ũru gũthiĩ kũũria ciũria ti ũru kũlan ti ũru gũthiĩ gwĩka nginya kĩndũ twĩtaga tũmĩtaga gũthiĩ gũthiĩ benchmarking ũgathiĩ handũ ũgacera rĩngĩ kwa mũrata waku rĩngĩ ũngĩgwĩtĩkĩria ũgathiĩ ũkona marutaga wĩra niĩ tarĩu nĩ ndĩ arata aingĩ mũno mendagia mĩgũnda angĩ me nginya mbere yakwa na angĩ mekĩ maroka rĩu koguo kĩrĩa njĩkaga rĩ nĩ nyendaga mũno gũthikĩrĩria we ũreka atĩa we nawe ũreka atĩa ũguo tondũ hatirĩ mũndũ wĩna ũgĩ wothe niĩ ndĩ na kaũgĩ gakwa na niĩ na kaũgĩ gake koguo nĩ wega gũ-seek ũgĩ even as you do business yes na nĩ njũĩ he kaũndũ ũngĩkorwo ũkĩenda kwĩra mbeũ njĩthĩ twaragia maũndũ maingĩ mũno na he maũndũ tũkoragwo tũgĩtiga kũringana na experience yaku rĩu nĩ njũĩ ũrorete mĩaka 10 rĩu thĩinĩ wa biacara ũngĩaga kaũndũ ũngĩgayana na mbeũ njĩthĩ number 1 hatirĩ kĩndũ gĩa bata ta gũkorwo wĩ mũndũ wĩna focus thĩinĩ wa mũtũrĩre as a young person koguo wĩna focus nĩ ũhotaga gũkorwo wĩtenganĩcĩte na andũ arĩa matarĩ serious na mũtũrĩre nĩ kũrĩ andũ matarĩ serious nĩ kũrĩ jokers na nĩ wega gwĩjitenganisha na andũ acio tondũ nĩ wega biũ gũkorwo wĩ mũndũ we wambe wĩmenye we ucoke realize angĩkorwo rĩngĩ ta rĩu umĩte tani atĩ we nĩwe bado wĩhoketwo ukamake it angĩkorwo hana taniĩ no nginya wĩrutanĩrie ũtigĩrĩre nĩ weka atĩa nĩ wacenjia mũtũrĩre waku na watigĩrĩra nĩ watobora wa make it tondũ reke ngwĩre thĩ ĩno ti hũthũ no nginya wĩrutanĩrie na reke ngwĩre gũtirĩ bahati gũtirĩ atĩ anga nĩ wagwĩ atĩ ng'ania nĩ agwĩrĩire aca mũndũ ũcio nĩ kwĩrutanĩria nginya agĩkinya hau na ũndũ ũcio ũngĩ ithuĩ nĩ mĩgũnda twendagia niĩ nĩ njĩraga mũndũ hatirĩ kĩndũ kĩega kũigithia thĩinĩ wa mũtũrĩre ta kũigithia thĩinĩ wa tĩri the best investment on earth it is earth itself na mĩgũnda ĩkuo mĩingĩ ta home trust twĩna broti njega mũno tũrendia kũrĩa mwena wa Matu a very nice property icio tũrendia kuma 1,170 1,170 rĩ nĩ mbeca nini mũno kia ũngĩhota kũrĩha nginya kahora tondũ thikũ ici rĩ nginya tũrahũthĩra nginya thimũ cia 300,000 200,000 ciĩna nginya insurance rĩu rĩ angĩkorwo nĩ ũragũra thimũ ĩyo kamũira ndiraiga nĩ njũru kũmĩgũra angĩkorwo rĩngĩ nĩ ũraruta nayo wĩra but it is good as you buy that phone angĩkorwo mũno andũ rutaga nayo wĩra angĩkorwo agũra tu ya show off ya kĩrĩa nĩiguire when you buy an iPhone just take videos uga take two videos rĩu ũrĩingĩra kuga nĩ atĩrĩrĩ nĩ wega kũigithia thĩinĩ wa nginya mĩgũnda wĩ mũndũ mũnini ndũkae kuga atĩ hĩti ihinda ta rĩu nĩ ndwara we take so many young people to the site andũ amwe na nĩ njigua ndĩ very happy kuona young people makĩinvest mĩgũnda-inĩ no bado reke ngwĩre na mbere nĩ igithagia nĩ atumia na athuri akũrũ mĩaka yao nĩ thiangĩte over 40 years nĩho maigithagia mũno nginya ngarigwo atĩrĩrĩ andũ aya maraigithia nĩkĩ na ciana nĩo makĩrĩ na mbeca aca ti mbeca it's not about money mbeca atĩa na no tũrathiĩ cerehe ndona nginya thikũ ici andũ nĩ marapost bill nĩ yarĩhire bill ya 700,000 300,000 aca rĩu koguo rĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ it is good to invest na ndũkae kũira mweke ũrĩa wĩnaguo ndagĩka ĩno anjia kũigithio kahora nginya ũkinyanĩre nĩ ngwenda nonsense njĩtĩre andũ Jumeno tũkaheana title deed makĩria ya 60 harĩa wabici-inĩ citũ harĩa nyũmba ĩtagwo Doctors Plaza twĩtagwo Home Trust Group Limited tũkoretwo tũkĩendia mĩgũnda kwa makĩria ma mĩaka 3 na nĩ tũrendia mũgũnda tũreta the Heritage Gardens phase 3 tondũ nĩtwendetie phase 1 na 2 na tũkaheana title Juma ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ tũheanaga title
tondu hatiri bata wa gwenderia mugunda tucoke ati ngwire ati anga wetere ng'ania nga nginya ukagure ithuĩ wagura mugunda tukuheaga taito warikia kuriha ugeka atia ukainuka na taito yaku koguo mundu wothe ureriria ku invest na mugunda kuria mwena wa Matu tena project thaka muno haria mwena wa Matu turendia 170 no ngienda kuhurira thimu nie mwenyewe ndikuheana ya wabici kwenda twarie nawe namba ya thimu ni 0713 166 945 0713 166 945 0713 166 945 wahurira thimu nigukwera daima studio na ngai akurathime ogioka kuigithia na Home Trust na ogioka title issuance itu muthenya wa juma. Yes, asante sana. Karibu sana. Na ngai akurathime na bena kurathime wira moko maku no githereme. Thengio muno. Asante. Nimefurahi sana. Asante. Mwereni wa Kameme TV no wakigwa icio ni ciegie mbeo njithi ciegie mieke ria iho na muno makiria uramanti wa biashara nigetha tugitigirire ithuĩ tukiri na kindu thini wa mihuko itu na tukiaria horo wa shekeri kana no gukunengeria ciringi 300 tabi hano ukorwo gikihotania haria hothe ukiri tondu ima muhotani witu wa gatatu woya thimu yaku kuingira haria thini wa M-Pesa wikira pay bill ya 5703131 account mu wikira kiugo jaza na wikira ciringi ciaku 99 negeria 300,000 Kenyan shillings 5703131 account demne kiugo jaza wikira ciringi ciaku 99 ukurengeria ciringi 300 geria munyaka waku you never know ukona gikero ta kiwende na kiorocini rwa umuthi riria wehotane na mbeca ciaku ciringi 300 tondu no ukorwo ukiri muhotani wa ciringi 300 geria munyaka waku you never know no gukorwo gikiri muhotani rucini ruru rwa umuthi na nigukorwo tugikinyukia thiini wa ikereka riu ringi Jackson Wambugu geithika rucini rwa umuthi na nyua cai uria wothe ukwenda ni nguria